nĩ tondũ wa gũkinyia hau makinyia na ithuĩ tũthiĩ na mbere nigetha twĩrane ũguo ũngĩ nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Amen. Wow. Mwathani arogocwo na mwĩke haraka. Thank you. Hallelujah. Simama kwa miguu yako tunapomsifu Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Karibu sana timu ya Kigosho. Hallelujah. Na mkumbuke kutupa pambio za Swahili, Kumbuke kutupa pambio za Swahili. Bwana asifiwe sana. Na Pastor Daniel arajira andũ acio mekũhoithagia haha no mararuga. Mũtikiuge marathimwo nĩ Ngai. Marathimwo nĩ Ngai. Githĩ tio maratũhe gĩa kũrĩa. Ugai marathimwo nĩ Ngai. Marathimwo nĩ Ngai. Na matũre matungatĩte Ngai. Na matũre matungatĩte Ngai. Na matũre mambararĩtie Ngai ũrĩa we. Na matũre mambararĩtie Ngai ũrĩa we. Na nĩ athomithie wega. Na nĩ athomithie wega. Nĩ Pastor Margaret. Nĩ Pastor Margaret. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngoro-inĩ yakwa nĩ kũgĩa ũrata na mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marainĩra nduma-inĩ nĩ moke haha. Andũ othe nĩ moime itĩ-inĩ moke haha. Na arĩa angĩ makorwo megapa haha. Na wanakwaya msitupe nyimbo za Kikuyu sababu ya wenyewe hawaelewi Kikuyu. Ukai haha tupeni thutha. pambio za Swahili. Ukai haha. Nĩ mwanyitana mũno hau. Na nĩ mũgũcũnga. Harũrũkai hau thĩ. Na arĩa Reverend nĩwe wĩ mũico hau. Andũ acio moke mainĩre haha ũguo na matikagũithie kamera. Bwana asifiwe sana. Na mũharũrũke na ruo. Ndĩrenda mũkorwo mwĩ haha ũguo. Na mũhũre hĩ.
Hakuna
tũkĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya Mwathani, tũkĩaria kiugo gĩaku tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa tũtungatĩte naguo, nĩ tũkenete Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ona ũtwaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Nĩ njũĩ andũ nĩ anogu hanini, na ndikwaria kiugo gĩkĩrĩte ndagĩka 10, na ngwendaga mũgũke haha ũguo nĩgetha tũgĩe na ihoya special. Tero cio mũriganĩtie ihoya special. Nĩ njũĩ nĩ mũhoete, nĩ mũtongoretio na mahoya wega nĩ andũ a Theophilus Church itũra rĩa gũkũ tũrĩ Mtwapa. Ũkoka hitu haha ũguo na microphone ici ciehehere ũguo. Haiya, kamũretigĩra, kamũthire mwetigĩra, kamwendeirio guoya na nĩkĩ ndĩramwĩta haha na mũtiroka, kamũtirenda kũnyona. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũtungatĩri Ngai akũrathime na timu yaku, Pastor Dani na timu yetu mũkora nayo. Nĩ twakena nĩ tondũ ũrĩa mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai, na kũrĩa guothe mũgũthiĩte Ngai amũrathime. Ona gũtuĩka nĩ nguoya karamu na ibuku nyandĩke riboti iria ngũigua kuma kũrĩ inyuĩ. Ndũmĩrĩri ĩ thĩinĩ wa Isaia 64, Isaia 64, na nĩho tũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩanyu, na Ngai nĩ aiguĩte makaya manyu. Mũtikuga ameni? Kandĩraria na andũ ahũtu, kana nĩ kũnoga? Mũrĩ anogu hanini? Tũkinyie kiugo hau. Okay. Bwana asifiwe sana. Nĩ thengio nĩ tondũ na ndĩ mũnogu na ndirahota kũrũgama wega, tiga nĩ gũconoka ingĩaria njikarĩte thĩ. Bwana asifiwe sana. No mĩnoga ĩyo nĩ ĩgũthimwo na nĩ ĩgũthimĩka. Ũtungata ũcio nĩ ũgũtarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ tũkwĩhoyaga tũikare thĩ. No ngwendaga tũhoe ndagĩka ĩmwe tu tũikare thĩ. Sawa sawa, ndagĩka ĩmwe tu. Isaia 64 kwambĩrĩria kamũraini ka mbere. Toigai thutha wakwa atĩrĩrĩ, na rĩkorwo watarũranga matu nĩguo ũikũrũke gũkũ thĩ, nĩgetha ithuri ithingithe, waikara harĩ cio, nĩgetha ithuri ithingithe, waikara harĩ cio. Atĩrĩrĩ Ngai, na rĩkorwo watarũranga matu, ũharũrũkie hinya waku. Ithuri iria itũgĩtagĩra hinya wĩra-inĩ ũyũ, ũtwehererie cio, nĩgetha tũhote gũgũtungata. Na rĩkorwo